Bũrũri wa Kenya ũkoretwo ũrĩ mũhari-inĩ wa mbere harĩ kũgacĩrithia thayũ gatagatĩ ka mabũrũri maingĩ ta bũrũri wa Somalia, DRC Congo na marĩa makoretwo makĩgũmĩrwo nĩ ũhagũku wa ũgitĩri. Ngwatanĩro ya bũrũri tũrigaine wa Somalia ndĩkoretwo ĩrĩ njega na bũrũri wa Kenya na makĩria ngucanio ya iria rĩa Ũhĩndĩ kaunti-inĩ ya Lamu na rĩrĩa rĩkoragwo na ũraihu wa kilomita 144 kuma Kipini nginyagia Kiunga. Gĩcigo kĩnene kĩrĩa gĩtegagwo thamaki makĩria ma tani 3,000 o mwaka nĩkĩo gĩkoretwo gĩkĩrehe ngucanio gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ na makĩria gĩkĩrĩkana kĩna ũtonga mũingĩ wa maguta na ngasi. Kũrĩ mweri-inĩ wa kanana tarĩki 13 mwaka-inĩ wa 2013 itoi cia Al-Shabab cikĩingĩra gũkũ bũrũri-inĩ na gũtharĩkĩra nyũmba ĩmwe ya biacara ya Westgate Mall na kũrĩa yatigire andũ makĩria ma 60 makuĩte nao angĩ mena nguraro na gũthũkangia indo cia mũigana wa mabirioni ma mbeca nĩ ũndũ wa kĩrĩa maugaga gĩtũmi kĩnene gĩa gwĩka ũũ nĩ ũndũ ũrĩa mbirarũ ciatũmirwo bũrũri-inĩ wa Somalia nĩguo kũgacĩrithia thayũ. Mwaka-inĩ wa 2015 itoi cia Al-Shabab ikĩhobanĩria thukuru wa yunivasĩtĩ wa Garissa na kũrĩa tharĩkĩro ĩno yatigire andũ 67 makuĩte na amwe mena nguraro. Bũrũri wa Kenya ũkoretwo ũkĩamũkĩra tharĩkĩra ingĩ kuma kũrĩ itoi na makĩria makĩregana nĩ gũtũmwo kwa mbirarũ cia Kenya makĩenda macoke gũkũ bũrũri-inĩ. Bũrũri wa DRC Congo ica ikuhĩ nĩguo ũkoretwo ũtarĩ na thayũ na makĩria gĩkundi kĩmwe kĩa M23 na kĩrĩa kĩmagithĩtie thayũ nĩ kĩrĩa makoretwo makiuga mĩhaka ĩrĩa ĩhakanĩte bũrũri wa Rwanda na bũrũri wa Uganda ĩna ũtonga ũrĩa maugĩte nĩ wao. Rĩu mbara ici igĩtheremio mabũrũri maya merĩ, rĩu bũrũri wa Rwanda ũkĩorota bũrũri wa DRC Congo nĩ ũndũ wa kĩrĩa maugĩte o thirikari nĩ ĩraheana hinya kũrĩ ikundi ici. Bũrũri wa Kenya naguo ũkoretwo ũgĩthingatithia thayũ bũrũri-inĩ wa DRC ũndũ ũrĩa mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto atũmire mbirarũ cia Kenya bũrũri-inĩ ũcio nĩguo kũgacĩrithia thayũ. State of insecurity is of tremendous concern to humanity and to our region. In light of the invitation by the DRC, the deployment of a regional force in pursuit of peace and the activation of the East African Community regional force to forestall conflict is therefore legitimate, urgent, and necessary. Thikũ nini tu ũrĩa ũrarĩ President Uhuru Muigai wa Kenyatta onake nĩakinyirie bũrũri-inĩ ũyũ na nĩguo kwarĩrĩria ũhoro wa thayũ wa bũrũri ũyũ. The people want peace. The people are tired of war. Many thousands have died and many more have been internally displaced. Gĩkundi gĩkĩ kĩa M23 nĩ kĩhingĩte njĩra ciothe cia biacara cia bũrũri wa Kenya na mabũrũri mangĩ rĩu ngwatanĩro ya ũrũmwe wa mabũrũri ya Afrika ya irathĩro EAC ĩkĩrehe atongoria bũrũri hamwe mũciĩ mũnene wa Nairobi kĩgomano gĩa gũtigĩrĩra bũrũri ũyũ nĩ wacokereria thayũ na makĩria harĩ kũgacĩrithia wonjoria gatagatĩ ka mabũrũri maya. On behalf of the Republic of Kenya, it's my honor to address you this morning, and also that of the government of Kenya and the people of Kenya, as we host this third inter-Congolese dialogue. Matongoretio nĩ mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto nĩeranĩire bũrũri wa Kenya ũgũkorwo ũrĩ mũhari-inĩ wa mbere harĩ kũigithia thayũ na makĩria akĩnyita mbaru ikinya rĩa ngwatanĩro ĩno rĩa gwetha njĩra cia kũigithia thayũ. Of our greater community. It is self-evident fact that our region is united by a common yearning for peace, hope for unity, quest for opportunity, and desire for shared prosperity. My government assures you, Your Excellency, and the people of the Democratic Republic of Congo, as well as the entire East African region and Africa at large, of Kenya's unwavering support and of our determination to stay this course together until the job is done. Ũrĩa ũrarĩ president wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta onake nĩakinyĩtie na kũrĩa orĩtie raia a bũrũri wa DRC gũikarania na thayũ na nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ ũitangĩki wa thakame ũndũ ũmwe na gũthũkangia ũtonga wao na kwĩranĩra atĩ mabũrũri maingĩ nĩmakũmanyitĩrĩra. Unajua, hii sio mara ya kwanza tukutane, tumekutana na nimewaambia sana sana, hata vile tuliongea wakati tulikuwa Kinshasa, na Father, unakumbuka ya kwamba amani ipatikane, haitapatikana kutoka wengine, itatokana kwenu nyinyi wenyewe. Nyinyi wenyewe mkubali ya kwamba nchi ni yenu na mnaitakia amani na mnataka sasa majembe, vyombo vya kujenga manyumba, muweze kuhakikisha ya kwamba utajiri wa Kongo ni wa kuwasaidia, sio wa kumwaga damu zenu. Na nyinyi mjue hakuna mwingine ana huo uwezo wa kuleta amani ya kudumu isipokuwa nyinyi wenyewe. Yetu ni kuwasaidia. Handũ-inĩ ha ceceni ya Wenga TV kuma gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Jackson Mwanĩki.